Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi YouTube channel. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atwarahũrire, tũũtũre na tũũikare na tũhote kũgocithia rĩtwa rĩake. Ngamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo atindanĩtie na ithuĩ nginya hau atũkinyĩtie kuma rĩrĩa atwarahũrire. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho mũno ona ningĩ nĩ ũndũ wa gũtũnyitithania nawe tũhote gũtwarana hamwe Tũigue kiugo gĩake kuuma ibuku-inĩ rĩake itheru, kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ gĩkũrũ, na ũmũthĩ tũgũthoma ibuku rĩa Thama. Ithama nĩ ibuku rĩa kerĩ rĩrĩa rĩandĩkĩirwo Musa. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa tene nĩ namba 65, na ũmũthĩ tũgũthoma kuuma Thama gĩcunjĩ kĩa mbere na gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ namba 65 na nginya 66, gĩcunjĩ kĩa mbere na gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Na nĩ ngũthoma. Atĩrĩrĩ, maya nĩmo marĩĩtwa ma ciana cia Isiraeli iria ciathiire igĩtonya Misiri, nacio ciothe mũndũ o mũndũ arĩ hamwe na andũ a nyũmba yake, ciatwaranire na Jakubu, nao nĩ Rubeni, na Simoni, na Lawii, na Juda, na Isakaru, na Zebuluni, na Benjamini, na Dani, na Nafitali, na Gadi, na Asheri. Nao andũ othe a rũciaro rũu rwa Jakubu maarĩ andũ 70, nowe Jusufu, o na mbere ĩyo, aakorirũo arĩ o kũu Misiri. Nake Jusufu agĩkua, o na ariũ a ithe othe, o nao andũ othe a ihinda rĩu magĩthira. Nacio ciana cia Isiraeli igĩciara mũno, nacio igĩkĩrĩrĩria kũingĩha o kũingĩha, igĩthegea mũno, nacio igĩthiĩ ikĩgĩaga na hinya o mũno mũno, nacio ikĩiyũra thĩ ĩyo yothe. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa mũthamaki ũngĩ wa gũthamaka bũrũri ũcio wa Misiri, nake agĩkorũo atoĩ ũhoro wa Jusufu. Nake akĩĩra andũ ake ũũ, Atĩrĩrĩ-i, andũ aya, ciana ici cia Isiraeli nĩikĩingĩhĩte mũno, o na ningĩ nĩitwĩkĩrĩtie hinya. Tondũ ũcio nĩ wega tũtware andũ aya na ũũgĩ, nĩ getha mangĩingĩha, na gũcoke hihi gũũke ita-rĩ, matigathiĩ meturanĩre na andũ arĩa mangĩkorũo marĩ ũthũ na ithuĩ, macoke mahũrane na ithuĩ, nao moime bũrũri ũyũ more. Tondũ ũcio makĩmaigĩra akaburũ nĩguo mamanyarire na mĩrigo ĩrĩa maamaigagĩrĩra. Nao magĩgĩakĩra Firauni matũũra ma kũigagwo indo, namo nĩmo metagwo Pithomu na Ramesese. No rĩrĩ, o na kũngĩtuĩka atĩ andũ acio nĩmakĩragĩrĩria kũmanyarira ũguo, noguo nao maakĩragĩrĩria kuongerereka, o na ningĩ magĩkĩrĩrĩria kũiyũra kũndũ guothe. Nao makĩigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa ciana icio cia Isiraeli. Nao andũ a Misiri makĩrutithia ciana cia Isiraeli wĩra na hinya mũno, nao magĩtũma mĩtũũrĩre yao ĩgĩe na ruo rũkĩru nĩ ũndũ wa thĩna, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ciarutithagio wa hinya, wa gũthondeka thimiti, o na kũũmba maturubarĩ, o na mĩthemba mĩingĩ ya wĩra ũrĩa warutagwo mĩgũnda. O ũguo taguo mawĩra-inĩ mothe marĩa maacirutithagia nĩmacihinyagĩrĩria mũno. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩarĩria atumia a Ahibirania arĩa maaciarithanagia, nao ũmwe eetagwo Shifira, nake ũrĩa ũngĩ eetagwo Pua. Agĩkĩmeera atĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa mũgũciarithia atumia a Ahibirania, o hĩndĩ ĩrĩa me rũtĩĩa-inĩ, mũngĩona atĩ nĩ kahĩĩ gaciarũo-rĩ, koragei. No kangĩkorũo nĩ kaana ga kairĩtu, nĩkarekwo gaikare. No rĩrĩ, atumia acio aciarithania nĩmetigĩrĩte Ngai, nao matiigana gwĩka ta ũguo maathĩtwo nĩ mũthamaki ũcio wa Misiri. No kũreka maarekire twana twa tũhĩĩ tũikare muoyo. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri agĩĩta aciarithania acio, akĩmoria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte mwĩke ũndũ ũcio, mũkahonokia twana twa tũhĩĩ atĩ nĩguo tũtũũre muoyo? Nao aciarithania acio makĩĩra Firaũni atĩrĩ, Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, nĩ ũndũ atumia a Ahibirania matitariĩ ta atumia a andũ a Misiri, tondũ nĩ ahiũ mũno. Nao mohokaga matarĩ marakinyĩrĩrwo nĩ mũciarithania. Nake Ngai agĩgĩĩka aciarithania acio maũndũ mega, nao andũ acio a Isiraeli magĩgĩthegea mũno o na makĩgĩa na hinya mũnene. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ tondũ wa ũrĩa aciarithania acio meetigĩrĩte Ngai, agĩtũma nyũmba ciao ciĩhaande. Nake Firaũni agĩatha andũ ake othe, akĩmeera atĩrĩ, Mwana o wothe ũrĩa ũrĩciaragwo wa kahĩĩ, mũikagiei rũũĩ, na ũrĩa wothe ũrĩkoragwo arĩ wa kairĩtu, mũkareka aikare muoyo. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa Thama. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Lawii wahikirie mũirĩtu ũmwe wa nyũmba o ro ĩyo ya Lawii. Nake mũndũ-wa-nja ũcio akĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ. Na rĩrĩa onire atĩ nĩ kaana gathaka mũno, agĩkahitha mĩeri ĩtatũ. Na rĩrĩ, rĩrĩa onire atĩ ndangĩhota gũtũũra akahithĩte, agĩgathondekera gathandũkũ ka marura, agĩgathinga na rami, agĩcoka agĩkahaka rami mũtwekatweku. Agĩĩkĩra kaana kau thĩinĩ, agĩkaiga ithanjĩ-inĩ thĩinĩ kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ. Nake mwarĩ wa nyina akarũgamaga haraya raya na hau kaarĩ, nĩguo amenyage ũndũ ũrĩa ũngĩgakora. Na rĩrĩ, mwarĩ wa Firaũni agĩikũrũka nĩguo agethambe rũũĩ, nacio ndungata ciake cia airĩtu igĩcangacanga kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ. Nake akĩona gathandũkũ kau ithanjĩ-inĩ thĩinĩ, akĩrekia mũirĩtu ũrĩa wamũtungataga, akĩmwĩra akagĩĩre. Agĩgĩkahingũra, akĩona kaana, na atĩrĩrĩ, gakenge kau gakĩrĩra, nake agĩkaiguĩra tha, akiuga atĩrĩ, Kaana gaka nĩ ka Mũhibirania. Nake mwarĩ wa nyina akĩũria mwarĩ wa Firaũni atĩrĩ, Nĩ ũkwenda thiĩ ngagwĩtĩre mũtumia Mũhibirania mũreri wa ciana, nĩguo akuongithĩrie kaana gaka? Nake mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, Ĩĩ nĩguo, gĩthiĩ. Nake mũirĩtu ũcio agĩthiĩ, agĩĩta nyina wa kaana kau. Nake mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, Oya kaana gaka, Ũthiĩ nako ũkanyongithĩrie, na nĩndĩrĩkũheaga mũcara. Nake mũtumia ũcio akĩoya kaana kau, agĩgĩcoka gũkongithagia. Nako kaana kau gagĩkũra, agĩcoka agĩgatwara kũrĩ mwarĩ wa Firaũni, gagĩgĩtuĩka mũrũwe. Nake agĩgatua Musa, akiuga atĩrĩ, Nĩ ũndũ ndarutire maĩ-inĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ macio, hĩndĩ ĩrĩa Musa aakorirũo atuĩkĩte mũndũ mũgima, akiumagara agĩthiĩ kũrora andũ a rũrĩrĩ rũao, akĩona mĩrigo ĩrĩa maatitikithagio. Ningĩ akĩona Mũmisiri akĩringa Mũhibirania, mũndũ wa rũrĩrĩ rũu rũao. Nake agĩgĩcũthĩrĩria mwena ũyũ o na ũyũ ũngĩ, na rĩrĩa onire atĩ hatirĩ mũndũ wĩ hakuhĩ akĩringa Mũmisiri ũcio akĩmũũraga, agĩcoka akĩmũũmbĩka mũthanga-inĩ. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ agĩcoka akiumagara, akĩona andũ erĩ Ahibirania makĩhũrana. Nake akĩĩra ũrĩa wogitĩte ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, Ũkũringa mũthiritiguo nĩkĩ? Nake mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, Wee nawe-rĩ, nũũ ũgũtuĩte mũnene witũ, o na mũtũtuithania? Anga o na niĩ ũgwĩciria ũnjũrage ta ũrĩa ũrooragire Mũmisiri ũrĩa? Nake Musa agĩgĩĩtigĩra, akiuga atĩrĩ, Kaĩ ũndũ ũcio nĩ mũmenyeku-ĩ! Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Firaũni aaiguire ũhoro ũcio, akĩenda kũũraga Musa. No rĩrĩ, Musa akĩĩyũrĩra, akiuma kwa Firaũni, agĩthiĩ agĩtũũra bũrũri wa Midiani, agĩgĩikara thĩ handũ henjetwo gĩthima. Na rĩrĩ, mũthĩnjĩri-ngai wa Midiani agĩkorũo arĩ na airĩtu ake mũgwanja, na magĩũka gũtaha maĩ, makĩiyũria mĩharatĩ nĩ getha manyuithie ũhiũ wa ithe wao. Na hagĩũka arĩithi makĩmaingata, no rĩrĩ, Musa agĩũkĩra, akĩmateithia, akĩmanyuithĩria ũhiũ wao maĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa maakinyire kũrĩ ithe wao Reueli, akĩmoria atĩrĩ, Ĩ kaĩ muoka narua atĩa ũmũthĩ? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ mũndũ Mũmisiri ũtũhonokirie harĩ arĩithi, o na ningĩ makĩria, aatũtahĩra maĩ, aatũnyuithĩria ũhiũ. Nake akĩũria airĩtu acio ake atĩrĩ, Mũndũ ũcio arĩ ha rĩu? Mũmũtigire nĩ ũndũ kĩ? Thiĩ mũmwĩte oke arĩe irio. Nake Musa agĩĩtĩkĩra gũtũũra kwa mũndũ ũcio, nake mũndũ ũcio akĩhe Musa mwarĩwe ũrĩa wetagwo Zipora. Nake agĩgĩciara kahĩĩ, ithe agĩgatua Gerishomu, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, Ndũũrĩte bũrũri wene, ndĩ mũgeni kuo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ maingĩ maathira, mũthamaki wa Misiri agĩkua, o nacio ciana cia Isiraeli igĩcakaya nĩ ũndũ wa ũkombo, nacio ikarĩraga, nakĩo kĩrĩro gĩacio gĩkĩiguwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũkombo ũcio. Nake Ngai akĩigua mũcayo wao, agĩkĩririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa aarĩkanĩire na Iburahimu, o na Isaaka, o na Jakubu. Nake Ngai akĩbaara ciana cia Isiraeli, agĩitĩka kũrũmbũiya ũhoro wacio. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro yaku na muoyo waku ona mũtũrĩre waku. Kiugo gĩkĩ kĩngĩtuĩka gĩa gũkũrathima, ndũkahĩtũke ũta subscribe ĩte, ũka like na ũga share, ona no ũ comment hau thĩ ũnjĩre nĩ ithoma rĩrĩkũ ũngĩenda tũthome hamwe. Nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩthomaga comment cianyu na nani nĩ ngũnyitanĩra nawe ithoma rĩrĩa ũrenda tũthome hamwe kũringana na ũrĩa Ngai agũtũhotithia. No makĩria mothe, thiĩ na mbere na gũ share, nawe ũrahĩtũkĩra kana ũkaigua ithomo rĩrĩ, kindly subscribe nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na tũhote gũthoma mathomo mangĩ maingĩ. Ngai akũrathime, agũtindie na akũhe thayũ wake na akũmenyerere na nĩguo tũhote gũtwarana hamwe. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ acio marathiĩ tũtwaranĩte, no ndĩrona no tũrathiĩ tũtwaranĩte o wega, na Ngai amũrathime mũno na amũhe wendo wa kwenda gũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩake na nĩguo kĩhote gũcenjia mĩtũrĩre yanyu ona kũũmĩrĩria ngoro cianyu. Nĩ ngatho na no tũkuonana ithomo rĩu rĩngĩ nĩ ũndũ wa Mwathani. Thengiũ.